Atongoria a rũhonge rwa ũgitĩri matongoretio nĩ Minister wa ũgitĩri Dagĩtarĩ Fred Matiang'i, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ no Karanja Kĩbico, Inspector wa borithi Hilary Mutyambai na mũtongoria wa rũhonge rwa ũtuĩria George Kinoti meyumĩrĩtie gũtetera maabithaa arĩa marĩ rungu rwao kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũnini wa President William Ruto ya kuga thirikari kũgerera rũhonge rwa borithi na rwa wathani wa matũra ĩrĩ na njama ya gũkanathoga ithurano. Let us mind our country. There's a country to manage. Ignore these things. Do not be discouraged and do not be heartbroken. Do not be disheartened. We will all be accused of all manner of things. I know that at a time like this during the campaign, nerves are raw, and you know, people are now venting their frustrations, their bent up emotions and disappointments and so on are all now being vented, and the anger is being projected on public administrators. Let us carry on. Matiang'i arauga nĩ mũtino mũndũ wa gĩkĩro kĩa mũnini wa president gũkuithia maabithaa a gĩkĩro gĩa thĩ mũrigo ũtabatiĩ mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũiga mĩtũrĩre yao hamwe na famĩlĩ ciao gwati-inĩ makĩria rĩrĩa ragwetire marĩtwa kuma gĩcigo kĩa Rift Valley. Some of these leaders need to know they can and will actually be held to account at some point in their lives for some of these things. People have to be responsible in the things they do. I can't stand up in the country and point out and say Mr. Gabo is doing ABCD when I have no evidence. So that now inside the public against the DIG in charge of administration. This is irresponsible behavior. Ateanĩri ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya hitho na atongoria anene a ũgitĩri na macibũ gũbanga mũbango wa gũtumũra ngahĩha gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga kũrĩ mũnini wa president ararĩ na thĩna o wothe na honge cia ũgitĩri ũrĩ mũtaratara ũrĩa abatiĩ kũhũthĩra kũmakinyia mbere ya kanjũ ya ũgitĩri kana rũhonge o ruothe rũrĩa rona no rũmũthikĩrĩrie. Kenyans need to know this. The government has not mobilized any public servants to campaign for anybody. Period. Chiefs and assistant chiefs have not been mobilized or instructed to campaign for anyone. Period. We do not operate that way. Our responsibility is defined by the law. Thirikari ĩrĩte a Kenya matikagĩe na wagagu o wothe wegemaine na ithurano na atĩ gũtirĩ ũkauma wĩyathi wa kũhũthĩra internet hĩndĩ ya gĩthurano. How can you honestly make claims like those against senior administrators, just sweeping claims that you cannot substantiate, you are not able to prove that these people are having night meetings, they are moving around and so on and so forth? It is unfortunate that is coming from a senior leader. Reportera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene.